Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV twacokereria turathie na mbere na nditimũrano muthenya wa umuthi njikarĩire gĩturwa gĩa Gatonya wa Mbũgua kĩnjĩra rĩu tondu nyanja ĩmwe ndĩgĩtĩragia itega anjĩra ndĩkĩmũnyitĩrĩre na nĩndakĩona no kwagĩrĩire nĩ tondu nyũmba ĩno nĩ nyũmba ĩmwe na ngatho cia mwanya tondu wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra na ithuĩ aheshimiwa tucokererie na tũkwambĩrĩria o harĩa twakorwo tũgĩikĩria tũrĩ ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga gũkorwo agĩthing'ĩrĩria kamĩtĩ ya hau mbere ĩkorwo ĩgĩteanĩrio na kũmbwo ĩngĩ njerũ na onokorwo ũndũ ũcio warĩ mũgarũ na watho thirikari nĩ yetĩkĩrire na makiunanĩra njũng'wa na magĩtĩkĩra gũkorwo magĩcenjia kamĩtĩ ĩyo nĩgetha marehe ĩrĩa ĩho kwa ihinda rĩrĩ. Mheshimiwa Rũmbo ndũrona tarĩ o aheshimiwa aya marerire gĩthĩna gĩkĩ kĩrĩa twĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ? Ngwĩciria na mheshimiwa nĩ agwĩtĩkĩra ngiuga ũguo no korwo nĩ ma nĩ atĩ mwena witũ nĩ ũcũngaga hanini ũhoro wa intelligence tondu maũndũ maya mothe namo magĩkĩka rĩ o ũguo ũrauga nĩ ma nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna advisors akuga ta rĩu nginya ona ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ magĩrĩirwo gũkorwo nao makĩrega. Ta rĩu nĩ hĩndĩ ndĩronire maruta wĩra mwega mũno marathondeka amendments cia watho na nĩcio ũrona ciratũmire nginya Raila akorwo ena wasiwasi tondu hatirĩ kĩndũ kĩũru tugaga na mũgĩkũyũ ugaga atĩ ĩgũthagwo ĩkiuma irima tondu hatirĩ hĩndĩ ũngĩkĩreka ĩrere ĩkũre rĩ nĩ onayo no ĩgĩkũrĩe. Koguo rĩ ithuĩ mwena witũ handũ ha kũgũtha ĩkiuma irima twarekaga yumĩre na no ĩkĩũmbũke kana ĩgĩke atĩa. Koguo rĩ nĩ tũkwendwo in future tũkorwo na andũ marahota gũkorwo nginya ona magĩtũmĩra nginya ona propaganda tondu mũndũ wa mũng'ethanũro nĩ ageragia mũno na gũka na propaganda nyingĩ mũno na mheshimiwa metĩkĩre tũmere tondũ nĩo me mbunge thaa ici na rĩu matigathiĩ kũrĩa gũkoma marũe biũ tondu he kũndũ kũmwe ũrona nĩ mareka atĩa tondu tũraugire aikia mwena ũyũ nĩ ũiguire ũrĩa maraugire atĩ maikia mwena ũyũ mũgaikia mwena ũyũ rĩu na ithuĩ nĩguo twaguo nĩ gwĩka tondu ningĩ ũngĩgĩkira mũno kuonekaga ta ũcio ũraria ũguo tarĩ ũraria ma. Ta rĩu watho ũyũ ũrekĩrirwo nĩ mwega ũngĩtara nginya ona itua rĩa igoti itua rĩa igoti rĩo rĩenyewe ũngĩtara ũrĩa rĩokire rĩokire through falsehood maheni na nĩ twanjĩtie kuona no kona rĩu nginya harĩa tũrĩ tũgetĩkĩra nginya o twerwo kaũndũ tũgetĩkĩra o twerwo kaũndũ tũgetĩkĩra tondũ ithuĩ tũrenda thayũ no ngacoka ngona nĩ indo citũ ingĩthũka ĩ tondũ ũrĩa mheshimiwa akugaga rĩ aingĩ indo iria cingĩgĩthũka gũkũ Nairobi ngwĩciria nĩ cia mheshimiwa tondũ nĩ wa gũkũ kũrĩa gwitũ Rift Valley tũtirĩ na maũndũ mau ona kwĩna thayũ mũingĩ mũno na ndigwĩciria he mũndũ ndĩraiguĩte akiuga atĩ anga Nakuru no gũkorwo na maandamano ona no ndĩreciria ngwĩciria nĩ kũrota ararotire tondũ ndigwĩciria no gwĩkĩke ũndũ ta ũcio tondũ ngwĩciria Nairobi na nĩ ngwĩra mheshimiwa ndĩmũcharĩnjie haha nĩ marege maũndũ mau tondu ithuĩ kũrĩa tũrĩ ta Naivasha na Nakuru County nĩ tũregete. Ũrona tarĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria kana kĩratũma maandamano maya makorwo makĩaga gũkorwo me Nakuru makahanĩka rĩngĩ kũndũ ta Nairobi na Mombasa na kũndũ ta Gĩthumo? No njuge atĩrĩrĩ nĩ rĩu kũu nĩkuo capital city na cina nĩ cosmopolitan more gũkĩra kũndũ ta Naivasha na kũrĩa kũngĩ na Nakuru no njuge atĩ rĩu onao ta rĩu nĩ mheshimiwa na kuma rũciũ matirĩ mbunge rĩu nake nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ nĩ makũmake nĩ magũkaunta makorwo na andũ a gũkaunta ĩ tondũ tũtigĩtũraga o handũ hamwe thikũ ciatigara 10 na nĩwona mabiacara niĩ ndĩ mũhũri biacara gũtirĩ mbia andũ arĩa matarĩ mawĩra nĩo maroka kũheo wĩra koguo na IG nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya andũ aya mararĩha andũ arĩa angĩ tondũ ũngĩkĩrĩha mũndũ athiĩ agathũkia indo ciene nao manjie kũnyitwo makĩhingũragĩrwo kĩ watho no ta rĩu ũngĩtara arĩa mararĩha matirarĩrio no wakuria geria kuga ũndũ ũkona nĩ ahurio koguo niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ ona aya opposition maka ũndũ matwarwo. Thengiũ mũno. Koguo mheshimiwa Gakuya nĩ ũma ũrĩkũ ũngĩtwĩra mwenaguo angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ mwetĩkĩrire kunanĩra njũng'wa na mũgĩcenjia kamĩtĩ ya IEBC kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũkũrũgama biũ kana nĩ ũrona ta kũrĩ ũndũ kũngĩũka nĩ tondũ wa mũkenya na kiuga ithuĩ inyuĩ mwarĩ kuo hĩndĩ ĩyo? Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mahinda macio kwagĩire na njũng'wa ya gũikarĩrwo ũmenye nyamũ ĩtagwo calendar of parliament kana calendar ĩrĩa ĩhetwo National Assembly ĩthiaga gĩgatiba na nĩ yaheanĩte date ya 8 August ĩkauga shall na shall yugaga must koguo no nginya kũngĩagire gĩthurano mweri 8 wenana na nĩgetha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa watho kana twĩtĩkanĩtie na katiba ĩrĩa ĩratwatha na rĩrĩa ngahĩa ciaumĩrire rĩ Andũ nĩgetha gũkinye biũ biũ kuoneka atĩ andũ no maikaranie monanĩre njũng'wa nĩ tondũ nĩ tuonire ũhoro ũyũ wathiĩ na mbere na gĩthagathago kĩu gĩthiĩ na mbere ũguo gĩthiĩte gĩthurano kĩu no gĩkorwo gũtirĩ tondũ ũrĩa no mahiga araikia akiuga timu ĩno yothe nĩ inũke na ndangĩkithio gĩthurano nũ nĩ timu ĩrĩa. Koguo andũ magĩkana wisdom ĩgĩkĩona nĩkĩ kũgĩe na gĩikaro tondũ ta bũrũri nĩ ũgakorwo ũnyitĩtwo mĩgwete angĩkorwo mweri nĩ tũkinya mweri wa August na gũtirĩ gĩthurano kĩharĩirio. Na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire andũ maikare thĩ na mecirie Kenya ĩigwo hau mbere ĩkorwo nĩyo ĩ mbere ya maũndũ nĩgetha ndĩkanarũgame bũrũri ũtuĩke gũtirĩ gĩthurano. Koguo njũng'wa yaikarirwo thĩ na njũng'wa ĩyo yaikarwo thĩ tondũ demand ciarĩ cia mũndũ wĩtagwo NASA kana Raila tondũ hĩndĩ ĩyo NASA gũtiarĩ kĩndũ gĩtagwo NASA. Ona ũmũthĩ NASA gũtirĩ. It's not registered, it's not a party. It's just an office, an office. Njuge ũngĩhe mũndũ ũyũ niĩ ngĩmũrora maraumire handũ gathabarĩ kanene maroka na Kibaki maragĩa na memorandum marahĩtania marauma hau tũrathonga tũroka 2007 ĩyo nĩyo yarehire gĩthagathago kĩrĩa kĩnene tondũ rĩrĩa Raila yaheirwo mũgate nuthu nĩguo amenyire angĩhocia handũ na arehe mwaki athagathagie bũrũri nĩ ekũgĩa gĩikaro kĩa njũng'wa. Na haha nĩkĩo ngwĩrire Raila ndarĩ na bata na gĩthurano kĩa mweri 26 na ndarĩ na bata na gĩthurano kĩngĩ gĩgoka thutha wa thikũ 90. Kĩrĩa arorete ũguo nĩ kũmenya arorete sunset tondũ ihinda rĩa siasa nĩ rĩkinyaga menopause. Na rĩu Raila gĩthurano kĩngĩ gĩgĩkwo akorwo na mĩaka 80 agakorwo atigĩtie ta mĩaka 2. Nĩ aramenya njamba ici menacio ciĩtagwo Akaroso itikamũhe mweke ũngĩ wa kũrũgama gĩtĩ. Na rĩu nĩguo rithathi yake augaga ya mũthia nĩ hĩndĩ arageria kũmĩrutithia wĩra ona ĩ maganda atĩ no ĩtuĩke atĩ no yũrage mũndũ ona ĩ maganda. Na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arorete Raila. Raila ararehe gĩthagathago atigĩrĩre 26 nĩ kwagĩa kĩndũ gĩtangĩtĩkĩria gĩthurano nĩgetha already aingĩre mũgate nuthu tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ ũrĩa akĩenda kũigua akauga gũtirĩ thirikari. Hakuna serikali. Ona ngorwo gatiba ndĩna vacuum we hake oĩ atĩ ngengere ĩngĩhũrwo thikũ 60 ithire gũtarĩ gĩthurano we nĩ ahotete cira tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ akahota kũnyita bũrũri mĩgwate biũ na ndakauma bara agatũra barabara na the Uhuru must go and he's not within the constitution na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu na gũtirĩ thirikari nĩgetha kunanĩrwo njũng'wa. Hano hatũkinye kũnyitwo mĩtweka mateka macio hatirĩ bata wa kwaria na Raila. Nĩ twambe tũthiĩ mweri 26 tũhingie watho wa katiba twarĩkia wĩra kana nĩ ekwenda gũthiĩ gĩthurano ndangĩbocwo gũthiĩ na nĩwe ũrauga nĩ ekwehereria. Koguo niĩ ndikuona ona bata ona ndagĩka 2 cia gũcira na Raila tondũ Raila tũramũhotete mũthenya barigici mweri 8 na bũrũri ũgacoka no macena tũgathiĩ na mbere tũracokirio gĩthaka nĩ Maraga. Nĩ tũgĩthiĩ gũthire tũkĩ time nĩ tũthiĩ hau Maraga aratũrire tũthiĩ hau noho tũgũciarĩra mwana ũngĩ hatirĩ ruge ĩngĩ. Thank you. Ũhoro wĩgiĩ caretaker government kana thirikari ya kũnyitĩrĩra toguo mheshimiwa Roiga ĩmũrĩkĩtwo nĩ Raila Odinga ũngĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩyo? Hau nĩho marorete na watho wao ndakwĩra nĩ selective. Ũngĩtara ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Orengo arauga we arageria rĩu kũgeria kuonania atĩ nowe ũĩ watho nowe ũĩ kũ-interpret watho wa Kenya. Koguo rĩ niĩ no njĩre andũ metĩkĩre kumĩra mweri 26 nĩguo gũtikanagĩe na loophole ĩngĩ ningĩ macoke igoti-inĩ o igoti rĩu tũtaretĩkia rĩngĩ rĩanjie kuga atĩ kũgĩe na caretaker government. Ta rĩu nĩ ũrageria kũigua rĩu ona kuga caretaker government kũringana onokorwo ndikĩũĩ mũno rĩ no nĩ njũĩ ona kũngĩgĩthũka mũno kwĩna speaker. No no igua caretaker government ya mũndũ ũgwĩtwo Orengo ĩraria ũhoro wa Supreme Court kana judiciary. Koguo rĩ nĩ ũkuona nĩ ũndũ mabangĩte na nĩho ndĩrauga in their wisdom nĩ monire nĩ wega kwapisha ambunge tondũ hau nĩho hataimĩtwo matangĩapicirwo ũmũthĩ ũyũ tũtingĩraria ũguo tũraria. Na nĩkĩo wonaga arĩa mwena ũrĩa wa mũng'ethanĩro makĩgeria makĩrega gũthiĩ na rĩu niĩ nĩ ndĩramaka mũno tondũ ona rĩu ambunge nĩ magĩrĩirwo nĩ kuma na watho ũngĩ tondũ rĩu rĩ andũ aya ndĩraigua atĩ marathiĩ o magacaina makauma magacaina makauma ngaigua marathiĩ kũrĩa ranji makauma marĩkia mĩrũrũngano magathiĩ gwĩthamba tear gas. Rĩu koguo rĩ ũkona wambunge aya tondũ no marĩ ona majority magĩrĩirwo nĩ kuma na watho ũngĩ wa kũgirĩrĩria atĩ andũ acio no mũhaka matuĩke represented. We wĩ mũmbunge ũthurĩtwo nĩ andũ ũgathiĩ kũ represent andũ aku on kĩrĩa legislatives iria irahutia Wanjikũ. Tondũ rĩu nĩ ũkuona thaa ici Othe nĩ maregete wĩra me mĩrũngano, no nĩ marathiĩ gũcaina thikũ iria maragĩrĩire. O mũndũ agathiĩ agacaina, agatinda kũu mbunge, agacoka agathiĩ mũrũrũngano. Koguo nĩ marageria, o nĩ marenda, ĩto nĩ maracaria mũtu. Nĩ maracaria mũtu, koguo nĩ mareka ũguo. Na ningĩ nĩ makĩrĩ na mbia, tondũ nĩ gũkĩrĩ na M-Pesa ĩrĩa Kalonzo akĩoya igũrũ, nĩ marakĩhota gũkĩrĩha andũ aya. Na rĩu rĩngĩ ona tũtikĩũĩ kana he ingĩ irakĩgĩrirwo nĩ Raila na aragĩũka nacio. Araugire nĩ irathirire na campaign. Raila nĩ rega kuga ũguo, mbeca icio nĩ cirathirire na campaign. Nĩ ona cia arimũ tũtiũĩ kũrĩa ciathire, na nĩ gwakĩrĩ o pay bill ya arimũ. Koguo rĩ, pay bill ici rĩ, nĩ tũkwendwo tũkamenya onacio tondũ no mbia cia mũingĩ. Koguo nake nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo account ĩ tondũ nĩ mbia cia mũingĩ na ciarĩ cia gũteithia kĩ. Tũtagũtinda tũgĩthiĩ na kũu tũkĩaria iria ciho thaa ici rĩ, nĩ tũkuga atĩ nĩ gũkwendwo atĩ mũndũ wothe wĩ harĩa arĩ amenye ihinda nĩ rĩrĩ, atĩ date yake na mweri 26. Kũndũ kũingĩ nĩ ndĩraigua andũ nĩ metĩkĩrĩte, ta rĩu nginya na kũrĩa gwitũ Naivasha, ta rĩu ona rũciũ Nakuru County nĩ tũratũngana Nakuru, nĩ tũgathiĩ kũgeria kuongerera kĩondo, tũgerie kuona ũrĩa tũngĩongerera kĩondo nĩguo tũhote kũ-facilitate movement itũ kũu, tũkĩgeria gwĩka atĩa, gwĩka campaign. Tondũ ithuĩ tugĩte angĩkorwo kwarĩ na 90% for example, tũrenda ĩkorwo ĩ 97. Koguo ithuĩ nĩ tũrauga Destiny Raila aninĩrwo mweri 26, na aninwo hau completely, andũ metĩkire kumĩra magaikia kura, acũcũ aya aitũ tũmatware na tũmerethe, tũmere atĩ gĩthagatho gĩkĩ kĩrarehwo nĩ guoya, na hatirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ agĩkwenderia guoya nawe ũkaingĩria guoya ũcio, tondũ ũngĩhota gũthiĩ kũu. Koguo niĩ no njuge andũ metĩkĩre tũthiĩ tũikie kura, na hau nĩho ikĩigua ona siasa nĩ ikĩrĩ mũico wacio. Twarĩkania na Raila hau wake nĩ wathira. Thengiũ mũno mheshimiwa. Hena kiugo ndaigua gĩacokerwo maita merĩ nĩ mheshimiwa Rebo, ũhoro wĩgiĩ Orengo kuonekana toĩ watho mũno makĩria gũkĩra mawakiri arĩa angĩ, na kũrĩ andũ aingĩ marathiĩ magĩtetagia maũndũ macio, makoiga ona twahotirwo nĩ tondũ rĩu o makiuga, maroiga arĩa manyitaga Jubilee maroiga mahotirwo nĩ tondũ wa gũkorwo makĩnyita, nĩ gũkorwo rĩngĩ mawakiri matiamacirĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũkwaria ti igũrũ rĩgiĩ ũthathaũri wa watho makĩria harĩ wakiri arĩa makoragwo rĩngĩ marũgamĩrĩire Jubilee. Niĩ nĩ ngwenda kuga tũtiagĩrĩire kũnyarara arĩa mawakiri marĩa maitũ marĩa makoragwo matũnyitĩrĩire, tondũ angĩkorwo Uhuru wakiri wake wa 2013 arĩ ngatia na cira ũcio nĩ ahotanire, ona ihinda rĩrĩ cira ũrarĩ mwega, mũndũ ũrĩa na andũ metĩkire, andũ monaga ũngĩkorwo nĩ wathiĩ mona wahatĩrĩrio, we wonaga tarĩ mũgũcirĩrĩri ũtanagũcirĩra wega, no ũmenye gĩkĩ kĩarĩ kĩndũ gĩthugunde na warĩ cira warĩ mũcire. Nĩkĩo ũrona andũ maamba gũkorwo macemanĩtie, Amosu wakwa agacemania na mũratawe, nĩ ũkĩmona ndigũtinda ngĩmũtengũra, magamba magacirĩra mbere ya kũrehe ũcira igoti-inĩ rĩa Supreme Court, makamba makabanga. Koguo ũngĩkorwo wagĩirwo kĩndũ nĩ mũndũ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtoria haro ĩyo, tondũ nĩ kĩndũ already nĩ kĩndũ pre-planned. Na ũngĩcũthĩrĩria ũcoke ũrore, nĩ ũkuona atĩ kwĩna gũcukĩrwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Linaora, na agĩtuĩka nake arĩ o ngurubu-inĩ ya gũkorwo mĩcemanio-inĩ, thimũ nĩ ũrona igĩtuĩka thimũ communication, mara communicate ũtukũ na mũthenya. Ngenda kuga ĩyo yarĩ compromised decision, andũ makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ system ya NASA, makorwo already nĩ compromised, na nĩkĩo ona ũmũthĩ ndera Kenya Raila akiuga ndarĩ gĩthurano mweri 26, ũmenye ndarĩ arera andũ ake na kanua matikanoimĩre, ndarĩ aramera. Koguo andũ ake na makoimĩra, na nĩkĩo Raila arauga ndangĩcaina form 24A, tondũ angĩcaina ĩyo nĩ auma nja ya kĩharo na ndangĩona ũndũ wa competition, egũikara hau nĩgetha agacaria technicality cia competition cira. No niĩ nĩ mũira atĩ Kenya ndĩngĩcoka handũ hangĩ ta harĩa Maraga aramĩikirie. Ona ũmũthĩ Maraga ũrĩa Kenya ĩhana nĩ areyũria harĩa amĩtwarire. Koguo ona korwo Raila no acokie petition 200 mangĩ, Kenya ndĩngĩaga gũthiĩ na mbere rĩu, no nginya ĩthonge, tondũ Maraga ndangĩtũra egũtũra. Watho ũcio tũrahĩtũkirie nĩ mũiganu wa kuga atĩ gũtirĩ gĩthurano kĩngĩcoka kĩngĩ gũteo kĩa president gĩikio gĩthaka ũtacokerete kura ĩrĩa yaikirio nĩ Wanjikũ 111, coka irebe itakura metha igũrũ nĩ itarwo. Koguo technicality icio ciarĩ cia Maraga, ũmũthĩ nĩ tũraciĩkĩrire, tũracirire rupu ĩro. Koguo hatirĩ kĩndũ ta kĩu Raila angĩgera agĩcokia petition. Na njuge ndĩkĩrĩrie, njuge niĩ ndirĩ na nganja andũ moimĩre mweri 26 nĩgetha kura icio twĩ nacio 8 milioni ciongerereke, tũkorwo na 9 milioni kana 10, no ti tũnyihanyihie. Reke tũkorwo atĩ itua rĩa Kenya andũ othe thĩ ng'ima nĩ ya witness atĩ nĩ twarĩkia wĩra. Andũ aya magĩciria gũikia bũrũri handũ hangĩ riko. Maikagia reke tuthiĩ petition no tũtigatuĩke nĩ watho wa tũnyita atĩ twa negotiate twaga gũthiĩ gĩthurano mweri 26 twakorwo twĩ handũ haceke. Thengi mũno. Ũhoro wĩgiĩ Raila gũkorwo akiuga nĩ eheria toguo mheshimiwa aroiga no akĩaga gũcaina fomu ĩyo, na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kaunti ya Mombasa akorwo akiuga nĩ magũkorwo makĩrũrũngana kuma mũthenya wa rũciũ. Ũrona tarĩ nyũngũ ĩrĩkũ ĩrarugwo nĩ Raila Odinga na andũ arĩa mamumaga thutha? Niĩ ngĩciria we ndarorete itua rĩa igoti, ndarorete itua rĩa igoti ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ethuro Ekuro Ekut. Ngwĩciria ndarorete koguo onake hau nĩ anyitirwo by surprise, tondũ rĩu rĩ no igua rĩu ma include aya angĩ othe hangĩrarĩ thĩna angĩraumire na hakorwo hatirĩ mũndũ ũngĩ. Hau nĩ tũngĩciria mheshimiwa, hau nĩ tũngĩrĩ na kaũndũ kararehe gatarĩ kega, no rĩu we angĩyeheria na nĩkĩo ũraigua ndacainĩte fomu ĩyo, tondũ angĩtĩkĩra kũmĩcaina ũmũthĩ ũyũ nĩ eheria. Koguo rĩ ona ũngĩona namba igĩrĩ rĩngĩ nĩ acio angĩ, no rĩu tondũ nĩ arona gĩthurano no mũhaka na kũngĩkorwo gũtirĩ na gĩthurano nawe nĩ uga nĩ areheririe biũ completely rĩ, ndangĩrĩ mũmbatha ĩyo. Koguo arageria kũhype andũ na rĩu nĩ arona plan yake this time nĩ athio mbere. Koguo rĩu nĩ arageria kũ readjust na nĩkĩo arageria kuga agerie kuona kana nĩ gũgũkorwo na mĩrũrũngano, na hau nĩho ndĩrauga thirikari nayo ĩ make sure mĩrũrũngano ĩyo tondũ nĩ ĩraugire ĩ tondũ ndigwĩciria Raila nĩwe wĩ above the law, tondũ thaa ciothe auga ũndũ araugire gũtikũgĩa gĩthurano. We president we mwenyewe na nĩwe commander in chief nĩ augaga wega mũno mena deputy atĩ onao matingiuga ũguo. We hĩndĩ ĩrĩa areka ũrĩa areka constitutional bodies citikoragwo ciĩna kĩrĩa, ta rĩu igoti nginya ona address ya igoti mbere ya gĩthurano ya itua augire me redeem, koguo nĩ anjĩtie kũma pressurize. Thaa ici tondũ gũtirathiĩ ũrĩa arenda aranjia kũhe andũ kũma 310. Koguo nĩ njuga we nĩ ageragia gũthritenia andũ na mĩrũrũngano. Mĩrũrũngano na hatirĩ ũndũ ĩreka tondũ nĩ andũ arĩhe na ti aingĩ, koguo borithi imateng'erie. Nao andũ aya civil society tondũ wonaga thaa ciothe ta rĩu nĩ ũronire borithi imwe nginya nĩ njatũre mĩtwe na nĩ nduragwo mũno, ta rĩu nginya nĩ ũronire andũ makiuma haha magathiĩ maka attack borithi gũikia ihiga borithi, kana ona ũngĩgĩthiĩ ũkĩgũthe ona njũkĩ ona ũngĩgĩtwara nyau ũmĩtindĩkĩrĩrie rũthingo-inĩ ndĩgũkwĩhara, no ũgĩkore atĩ borithi citũ cirĩgĩkoragwo nginya nyũmba. No niĩ ngĩrora ũguo atĩ ciakorwo obici ciao kũrĩa irarutĩra wĩra manjie kũhũrwo na magerie kũ ĩ tondũ ĩyo nĩ mĩkora mahũra ma deal nao ta mĩkora, ũkanjia kũigua manjia kwĩrwo atĩ matũmĩre force ĩrĩa yagĩrĩire. Ũkarigwo atĩrĩrĩ ũngĩmeca force atĩa? Ũyũ nĩ mũndũ woka na ndũramenya ũkakũgĩra kĩ borithi na ũkagũkũhũra we borithi wĩna mũcinga. Mangĩtuĩka atĩ nĩ makuoya mĩcinga ĩyo Kenya kũngĩhana atĩa? Koguo niĩ nĩ ndĩrauga borithi matigakorwo mena wasiwasi, marute wĩra wao kũringana na ũrĩa magĩrĩire na manyitĩrĩre Wanjikũ, tondũ mangĩgeria gũthiĩ onao maingĩrie guoya ũcio atĩ wonage mũndũ nĩ arathiĩ akaingĩra police station. Koguo nĩ twaingĩra situation ĩngĩ ya anarchy. Kenya nĩ yatuĩka ungovernable. Uganda nĩ mageretie no niĩ nĩ kũraremire. Tanzania no nĩ mageririe hanini gũkĩrehe thĩna. Koguo Kenya na ithuĩ na tũkĩrĩ na nginya system na thigari ciĩna hinya na borithi marute wĩra wao. Twĩna mũndũ ũretwo Matiang'i. Matiang'i aria ũndũ nĩ mũru, no ũkona hatirĩ ndĩratwarwo politically atĩ nĩ mũgĩthiĩ ũrĩa marageririe. Hĩndĩ ĩno tũraugire andũ a Jubilee kana arĩa marĩ mwena wa Jubilee tũraugire atĩ itua rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ igoti rĩtiarĩ rĩega. Nĩ ũronire manyitanire othe kũrĩa Gĩthii makiuga atĩ Gĩthii nĩ kĩrahũrwo. Manyitanire othe makiuga Gĩthii nĩ kĩrahũrwo. No hĩndĩ ĩrĩa Raila manjia kũ attack Matiang'i hatirĩ mũndũ ũraria atĩ mũndũ wao ndarahũrwo. Koguo ũkona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra ũrĩa agĩrĩire, na niĩ nĩ angenagia ta rĩu nĩ aroririo ũkona nginya nĩ aratũmĩrwo message, mũndũ ena audacity ya kũmũtũmĩra message kũmuonia atĩ we nĩoĩ mũno atĩ thiĩ ũthome watho kana ũadvisagwo maũndũ marĩa ũrauga, na mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũhe wĩra na akavetwo na akoneka no arute wĩra. Koguo andũ acio nginya nĩ makinyĩte handũ ũkaigua atĩ mũndũ ta Wetangula nĩ agũthiĩ ngĩgeria kwĩra mũnene ta ũcio atĩ seek advice nĩguo ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. Acokerio rĩu statement ĩyo acokerio o ũrĩa yagĩrĩire gũcokio, akanjia ningĩ rĩu ningĩ kũmĩnenehia. Koguo ngona andũ acio nĩ marageria kũimbia gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo Kenya ĩkorwo ĩna thĩna. Nao andũ a Kenya nĩ mageretie tondũ ndĩrona kwĩna thayũ na nguga tũnyitĩrĩre thayũ ũcio nginya mweri 26 tũtuithanie ũhoro ũrĩkũ. Na twarĩkia mweri 26 kura ciatarwo rĩu hau ngwĩciria maũndũ magĩkorwo mathirĩte. Ngĩongerera kaũndũ kanini njuge tũtiagĩrĩire gũtuĩka ta bũrũri atĩ no twĩtĩkĩre bũrũri ũyũ ũthiĩ into anarchy. Mũndũ wĩtagwo IG ena wĩra mũnene mũno. Twĩna military, twĩna GSU, twĩna Kenya Police, twĩna administration, combination ya thigari icio ciothe kinya KDF. Gũtirĩ mũthigari wagĩrĩire gũkorwo mweri 26 atarĩ wĩra wa kũiga peace thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ ndĩrenda gũkwĩra Raila ena mathugunda moru matarĩ mega ona hanini, na Raila nĩkĩo nĩ arenda mĩrũrũngano ĩkwo daily from Monday nĩgetha gũtindĩka kinya mũthenya wa gĩthurano andũ magĩe guoya piũ na mage kumĩra. Na nĩ ndĩrera andũ na mũndũ wĩtagwo wa IG, ruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩguo na ũrĩa ũhetwo nĩ gatiba. Mĩkora ya kũrũrũngana nĩgetha ĩthũkagie indo cia mũingĩ ĩyo ti demonstration. Ndĩrakwĩra acio nĩ macemanie na watho na madirwo na watho ta ũrĩa wagĩrĩire, na andũ gũkorwo gũtirĩ andũ megwĩtua atĩ nĩ extraordinary, atĩ acio matingĩ, gũtirĩ watho ũmahutagia. Angorwo nĩ mũndũ wĩtagwo Orengo arehe mũchafuko taũni nĩ ahũrwo Kenya, no tũtikwenda gũtuĩka atĩ kũrĩ andũ mahutagio thĩ ya Kenya ĩkainaina. Ũcio wĩra ndũngĩruta wĩra. Koguo tũroiga reke ithuĩ tũiganane na kĩratũ kĩa watho nĩgetha tũkinyie Kenya harĩa ĩthiĩte. Na mũndũ ũrĩa wĩtagwo security agents nĩ atigĩrĩre atĩ ti Wanjikũ gũthiĩ kwĩgitĩra mweri 26. Niĩ ndingĩenda gũgatuĩka atĩ he mũndũ ũtagaikia kura atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mĩkora ĩno ya NASA nĩ ĩragirĩrĩria andũ gũtonya. Na nĩ ndĩronire mũthenya wa iyo twĩ kũndũ gwĩtagwo Kariobangi, mũndũ wĩtagwo OCS mũgima tondũ oimĩte kwa NASA akaingata andũ arĩa marahoera Uhuru kura kĩrĩndĩ, aigage atĩ atĩ matuĩte notification, na nĩ mũcabara wa president wa kũhoya kura ũrahe mũndũ notification na thikũ nĩ heane maraga cigise. Kaĩ kũrĩ notification ĩngĩ maraga ndaheanire thikũ 30 ahoe kura? Ona ABC akĩheana. Ũgacoka ũgakora atĩ mũndũ ũngĩ areciria atĩ no ahũre andũ akwa na tear gas, akahũra rori ng'ima na tear gas, akahũra andũ kinya makaunĩka magũrũ makĩũra. Koguo twĩna sabotage kinya thĩinĩ wa honge cia thirikari. No ithuĩ tũroiga mũndũ wothe sabota orotwo oimĩrie nĩ atweherere nĩgetha Kenya ĩthonge na mbere. No tũtingĩthonga na mbere tũgĩkorwo atĩ within us twĩna andũ maratũnyita mateka within. Thengiũ mũno makĩria Ngũrũgĩ, mũcokerie ngatho cia mwanya tondũ mahinda macio mathaa maitũ nĩ marĩkia gũkorwo makĩinĩkĩrĩria. Ngũkũhe ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩinĩkĩrĩria. Niĩ no njũririe andũ othe, nyambe njĩre andũ a Naivasha na Nakuru County yothe metĩkĩre gũkaumĩra rũciũ. Nĩ njũĩ nĩ tũgacemania na atongoria tũcire kĩmwe, na nĩ tũrenda kwĩra andũ othe a Kenya atĩ he bata mũnene mũno wa kũ make sure atĩ mweri 26 nĩ twaumĩra ũrĩa tauga na thayũ ũkorwo kuo, na andũ nao metĩkĩre gũkorwo matirĩ na guoya. Okorwo nĩ ta Nairobi ĩno, ta rĩu niĩ ndĩrokaga Nairobi, ũkaigua atĩ nĩ wanjia kũ advise atĩ ndũkagerie gũkĩra through Uhuru Highway, tondũ kwĩna anake maroka nginya magatuĩka nĩ akora nĩ marabora, ũkona nginya amwe nĩ maragũthwo no ngari, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wagũthwo, ũkona nĩ manjie nginya kũhũra mũndũ, ona rĩngĩ nĩ mũndũ wa gũtwara thibitarĩ. Koguo ũtare Kenya thaa ici tũraria ũhoro wa andũ makĩria ya 40 makuĩte. Tũngĩgeria kwanjia gũtara andũ arĩa makuĩte through Raila akĩgeria gũcaria ũtongoria, nĩ andũ aingĩ mũno, na nĩkĩo ũrona no hakorwo hena ruo rũingĩ mũno ũmũthĩ ũyũ gũtuĩkĩte atĩ mũndũ ũmwe andũ acio othe atĩ nginya ndangĩ, tondũ kũngĩkorwo watho nĩ ũtũmagĩrwo wa ũma, thaa ici agĩrĩirwo gũkorwo agĩcira, agĩrĩirwo gũkorwo agĩcira nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mekĩte atĩa. No na ithuĩ ũkona atĩ he handũ hakinyaga ũkona mũndũ ũcio nĩ ta andũ maretigĩra. Koguo niĩ no njuge IG Matiang'i harĩa makinyĩire matikarekie, mongerere maguta, mamenye atĩ thikũ ici itigarĩte nĩ thikũ, na nĩ waigua nĩ mauga nĩ mehĩta nĩ makuma nĩ magũthiĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Koguo ririkane atĩ mathukuru nĩ marũgamie, mandagĩtarĩ kwĩna mĩgomo ya maũndũ ta mau. Koguo ũkona thĩna ũrĩa tũgũkorwo naguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe nĩ mũingĩ mũno. Koguo no njĩre andũ a Kenya metĩkĩre makaumĩra mweri 26, na kuona gũkũ kũngĩ mũheshimiwa, tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ gũkũ Nairobi, tafadhali mwĩtĩkĩre kũ make sure atĩ andũ anyu onao nĩ maumĩra kũngĩgĩtuĩka nĩ gwakĩrehe thĩna ũcio. Ĩ, thank you. Ngatho cia mwanya, kiugo kĩa mũthia. Niĩ reke njuge kĩa mũthia, njuge atĩ andũ a Kenya arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ ndĩraria naruo, kwĩ hĩndĩ ĩthĩrwo na kahĩndĩ merũka. Mahinda maya nĩ mahinda moru na nĩ mahinda marĩa gũtahonagwo rĩngĩ, nĩ mwaka wa hiti na nĩ gũtigĩrĩra atĩ harĩ ũrĩ we nĩ wahinga. Niĩ ndĩrenda kũroria kĩara gĩakwa kwĩ Matiang'i na mũndũ wĩtagwo Boinnet. Andũ acio erĩ no mũhaka mahe peace, thayũ bũrũri wa Kenya. Tũtingĩhota gũkorwo tũrahe thigari mĩcara, military mĩcara na ikaire barak. Andũ nĩ moimĩre marangĩre Wanjikũ aikie kura mweri 26, tondũ hatirĩ handũ hangĩ tũngĩnambwo nĩ mũndũ wĩtagwo NASA tiga gũtũgiria gũikia kura. Koguo mũndũ ũcio ciĩtagwo gang ciake Handũ ha tũtuĩke rĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩng'ethanĩra na mahiga, tũrenda thayũ ũkĩiguo nĩ andũ arĩa magire kũiga thayũ, tondũ katiba ĩratwĩra acio nĩo magire kũiga, na wamarema nĩ tũkeharĩria tũige thayũ. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mahinda macio twakorwo tũkĩrĩ na inyuĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩ tondũ no gĩthiĩ na mbere na kũhe Wanjikũ ũhoro ũrĩa ũkĩagĩrĩire, na niĩ mwĩroreri ndigũkorwo ngĩthiĩ na mbere nĩ tondũ riũa rĩtigĩtagĩra mũthamaki. Hau nĩho ngũkorwo ngĩgĩkinyĩria mũthia kana tũgĩkinya mũthia ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nditimũrano. Kiumia gĩũkĩte tũgakorwo tũkĩnyitana na Gatonya wa Mbũgua ũrĩa nake ũkĩrĩ o mĩhang'o-inĩ ya wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya, tũcemanie thaa 2 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngatho cia mwanya. Thank you, asante sana, shukran. Thank you so much. Thank you. Thank you.